Ndarora kigeri giakwa kia mathaa ni thinacara na nuthu na mathaa maya ni motokorwo tugicemania nawe thiini wa mucii wa Kameme TV ndereti ya Ng'undu na wikara no muthi ni muthenya wa kana uria tukorwo tugita Thursday na muthenya wa kana tukorwo tukiaria na njamba hurani njamba cikite maundu manene na njamba cingitumirĩria ngoro citume tukorwo tugikinyaniria ikinya riu ringi tukorwo tukienda gukinyaniria ucio niguo muthenya wa kana thiini wa Kameme TV Ng'undu na wikara no muthi thiini wa studio ndina njamba na njamba ino ningoretwo ngiaria nayo na maundu maria iranjira ni manene ndina mandu ikorwo ukienda guthii haraihu no ona itana kuonia nu Kenya njie nguonie kaundu ke haha karia gakwiraga nu ucio ndina thiini wa studio. Martin Kamau Muriuki uyu rugano rwake ni rwotorania na tingano otaringe tukoretwo tukiaririria tundu ruru rwake rwanjirie oriria ari mwena wa Mombatha kiedia thuiti na ritwa ringi andu aria twitaga hawkers akihota kwimathira ciringi 150 iria augire ati ni agukorwo akigirira thiini wa tiri onekana ni akugarurira uturo wake no kirio towe ni ati thutha wa kahinda kanini ni arikirie kumenya ati mbeca icio ciake ni cianyua mai na turia nime akoretwo agura riera na nigetha akorwo akiumiriria ngoro yake ni athire agithoma kirikaniro kia Mwathani ibuku ria Isaia kamuharika mbere kuria akorire ritwa Angaza. Hau niho atuire itua ria gucenjia utoro wake na makiria utoro wa andu aria angi makorwo makigura tiri matikanagure riera. Kuma mwaka wa 2017 kuri andikithirie kambuni ino nginyagia mwaka wa 2013 ni akoretwo agia na uhoti wa kwandika andu angi wira na nikio mahotete gukinyaniria kiroto gia kambuni ino igwitwo Angaza Real Estate. Wira wa mbere wa kambuni ino wari kwendia migunda mwena wa Rumuruti na Konza iria yendagio gatagati ka ciringi 45,000 na ciringi 75,000 migunda iria nginyagia riu endagio makiria ma 500,000. Kameme TV tutire twahuthia rugano rwa ukorwo rukiumiriria ngoro ruria rukoragwo rugikwira ati no ume hauri thaici wonaga mathina maingi nginyagia rugano rwaku ruthirire haria hari utoria nikio umuthi tuina muthuri uyu akorwo agitwira rugendo rwake rwa uturo wake na ni wega tugucanirie njungwa tukorwo tukimuthikiriria. Mwiroreri wa Kameme TV reke ngwire ni ndeto njega muno riria ukurora rugano rwa mundu rukigerera haria mbere wa television no kamurora maitho make ukona ndeto ikigira thiini wa ngoro ukona nima rugendo rwake ni rwakorwo rukimuhutia ngoro na njira ndaihu. Ucio ni mugani ria twina kithiini wa studio niwe mwene Angaza kana niwe mwambiriria wa Angaza Real Estate no itana kwitana mwira kugeithie ririkana mwiroreri ngwira direct no ni yakwa ni nawe nyandikira ndumiri kugira namba 211 kana wigire mwena wa rurenda Kameme TV Kenya Facebook, Kameme TV Kenya Twitter, ona kana Njuguna Wang'ang'a mwena wa Twitter na mwena wa Facebook. Umuthi ona thimu ni ngwenda uhurire ungigwa wina kaundu ga kunjira. Fafaitu. We mwega muno. Ni kwega muno Njuguna. Ni wega muno ni gwikinyia guku gwa Kameme TV. No hakigwa uria twatamburikia uhoro waku na ritwa riria twagwita. Kwaya ko ithu tuhititie tigwo witagwo na ti maundu maria wikite. Tahira mwiroreri maundu macio. Ngethi nyingi muno mwiroreri marito makwa njetagwo Kamau wa Muriuki kana Martin na ni chairman wa Angaza Real Estate kana Angaza Group na uhoro ucio atamburukio ho no ama ni tondu uhoro ucio othe Ngai akoretwo akiruta thiini wakwa kuma hindi ria ndarikirie thukuru githima wira mahuka all the way na kinyagia hau ginyite no njuge Jehova Ngai ni Ebeneza no akigwa rugano kuma riria ari huka nekira mukonde ati tithwe turakorwo tukirana uhoro wa muhuhu na mwirori wa Kameme TV ngura umuthi muthenya wa gatano tukorwo tukimurika rugano rwake kuma haria anjirie gacagi athire cukuru athire maundu aneka mathina anakorwo agitungana namo ona ningi gukumiria gukwira ati nima nduma ya umuthi tio nduma ya rucio ni gwakia. Rugando rwaku ndina matiharo ajia na nikio ngwenda gona njuma geithie kuma haria gicagi haria warereirwo utwire uria wathire gacukuru waingerire githomo giaku mauta macio tukumenye nigetha tukikauma haha tukona mantu anyotoka rugano rwa Martin Kamau. Thank you muno Njuguna na muthikiriria ni tondu wa mweke wa gukorwo tugishare ni tondu uhoro wa muturire wa mundu ni uhoro wa gwikanira hinya ni tondu ni maita maigi njugaga ati uhoro wa mundu gukorwo agisucceed thiini wa muturire-ini ti undu ukoragwo wi muritu muno no ni undu wa kwitikia
kwĩhoka Ngai nĩ tondũ mũbango wa Ngai igũrũ rĩa mũndũ wothe ũkorwo wĩ mũbango mwega na hĩndĩ wamenya Ngai ena mũbango mwega nawe ũkinyaga thĩ wĩna hinya ũgokera rũcinĩ tene ũkaumĩra ũkĩmenya Ngai ena mũbango mwega igũrũ rĩaku no ũngĩaga kũmenya ũguo na wĩtĩkie ũguo wonaga kamathĩna mothe me igũrũ rĩaku no hĩndĩ ĩrĩa mũndũ etĩkia na njia gũthiĩ ona ĩkorwo nduma nene ũkorwo ũkĩona ũtheri nĩ tondũ nĩ wĩhokete Ngai na nĩ ũrehoka atĩ maũndũ no makwagĩra baba witũ ndũrakĩrika tondũ wa rĩrĩ no nĩ wega tondũ reke ngĩkwĩre ũndũ ũrĩa ũracemania ithuĩ nawe nĩ atĩ ona ithuĩ ta mũciĩ wa Kameme TV angĩkorwo he mũndũ tũhete gĩtĩo na harĩa tumĩte na kũrĩa tũrathiĩ nĩ mwene Nyaga ũkamenya atĩ atarĩ ho ithuĩ ti kĩndũ gũtirĩ ũndũ tũngĩhota gwĩka wakĩanjirie rũgendo rwaku gacagi harĩa andũ magĩthiĩ ũmere harĩa ona gwa maitũ na cũcũ acio wa mbere ngeithie nyingĩ mũno no nyende kũgeithia mũtumia wakwa harĩa Thĩka etagwo nyina wa Mũriũki kana Nancy Thogori na tũikaraga Thĩka kũu nĩkuo tũikaraga nĩ tondũ mũndũ eragwo ngari ĩtarĩ namba nĩ ya mũici nĩma na rĩu nĩ ũcamba ĩkorwo nĩ watangatha kĩng'ang'a-inĩ amwe aitũ kiuge kũrĩa ngĩikaraga tondũ ndikĩrĩ mũkora rĩu mũndũ agĩũka Thĩka orie Kamau wa Mũriũki gwĩciria ndũngĩũria andũ aingĩ mũno tondũ nĩ njikarangĩte Thĩka kahinda karaihu hĩndĩ ndaumire Mombasa ndahũranga biacara cia Mombasa hũka Ngai ahe promotion anjokirie Thĩka rĩu ngĩgĩthiĩ karebo kau kangĩ na kau kangĩ nĩ tondũ mũtũrĩre nĩ ikinya gwĩ ikinya ũtanathiĩ Mombasa rĩ wathiĩ Mombasa wĩigana atĩa na gĩthomo gĩaku kĩa hau ũtanathiĩ Mombasa gĩatariĩ atĩa wa mbere no nyende kuga ndaciarĩirwo kũndũ gwĩtagwo Makwa Gatũndũ North gĩcagi gĩtagwo Makwa nĩ yũĩkaine mũno nĩ tondũ nĩ kwanyuagwo njohi mũno no rĩu nĩ thirĩte nĩ tondũ wa Ngai wĩna ma na ndecira nĩ thiru onokorwo ti thiru biũ twĩ process-inĩ ya kũnyua manine ndaciarwo Makwa ndahingũrire primary ya Makwa primary gĩthoma standard 1 na 2 3 ngĩcenjia ngĩthiĩ thukuru ĩngĩ ĩtagwo Kitito primary na kũrĩa Mũrang'a ngĩthoma kũu standard 3 na 4 no tondũ thukuru yarĩ kũndũ gĩthaka-inĩ mũno na ndaiguaga nĩ kũrĩ wa mũmũ ngĩciria no ũkorwo mũthee ĩno nĩ wa mũmũ andehire rĩu ngĩanjia kũrehe maũndũ mwana nĩ arehaga tũ complication ũkauga nĩ ũrarwara mũno tondũ ndonire karĩ wa mũmũ ndarĩ gĩtagwo nĩ ithanjĩ gũragĩtaga kĩnyũrirũ rĩu ngĩkĩona kahihi nĩ ndĩrahotwo mũno nĩ kũrwara no nĩ gwĩtua ndagĩtuaga tondũ ndonaga kũndũ gũkũ karĩ wa mũmũ hihi ndarehirwo ngĩcokio na kĩrĩa na gwitũ Gatũndũ North na hĩndĩ ĩyo nĩ twathamĩte Makwa tũgĩthama Makwa tũgĩthiĩ handũ hetagwo Kairi ĩrĩ o Gatũndũ North na nĩkuo ona ũmũthĩ ũyũ no kuo mũciĩ witũ ũrĩ na ngĩgĩthiĩ thukuru yetagwo wa Nduĩ kũu nakuo ngĩthoma standard 4 na 5 ngĩthama ngĩthiĩ mũrĩmo ũrĩa ũngĩ wĩtagwo Ngũna kũu nĩkuo ndarĩkĩrie standard 8 ngĩcoka ndiathire nĩ yothe tũrakinya secondary tũrakinya secondary jamba ngĩthoma Kairi secondary ngĩkĩrĩkia ndarĩkia hau niho mũtũrĩre wakwa wambĩrĩirie nĩ tondũ nĩ niĩ ndarĩ first born gwitũ koguo ndakĩrĩkia ciana ici ingĩ ikĩrĩ o thutha wakwa na nĩ irakĩenda gũcugurĩkĩrwo na muscles cia mũthee hĩndĩ ĩyo nĩ cia gũkorwo cina hinya mũno tondũ wamenya njamba hĩndĩ ĩrĩa andũ marĩ anini mũndũ ndaririkanaga mbeca iria ũkorwo ũkĩheo mbia cia school fees no ũkaheo tene ũkanyua ũndũ ririkanaga mbeca imwe ũkorwo ũkĩheo nĩ cia kũgũra plot wa koguo mũthee nake he andũ atebangire wega mũno koguo niĩ ngĩrĩkia secondary mũrigo ũkĩmũritũhĩra mũno na hau nĩho ngwĩciria watuire itua rĩa gũikũrũka kũrĩa na niĩ rĩo nĩguo ndamenyire atĩrĩrĩ tondũ ndigĩikara o haha njetereire andũ oro college na kĩĩ na ndĩna gĩthomo kĩa form 4 no kĩega ĩndĩ gwĩthomithia kũu kũngĩ niĩ ngĩgũa Nairobi Kayole ngĩhũranga mabuti kũu maũndũ marĩa andũ mekaga makiumĩra koroga na mawĩra marĩa mangĩ ndarutaga wĩra ũcio tondũ no ndarĩ na meciria ma gũkorwo atĩrĩrĩ Ngai no akarehe ũtheri na nĩ ndonaga niĩ mũrigĩrĩrio makwa ndiagĩrĩirwo gũkorwo ndĩ mũndũ atĩ itagakorwo ngĩhota tũmaũndũ nĩ ndarĩ na faith mũno ona ndĩ na thĩna ona ngĩraragĩra actually Kayole nĩkuo ndararire thikũ ithatũ irũmanĩrĩire itagũrĩa kĩndũ atĩ ti kwĩhinga irio ndenda tũtware rũgano rũrũ nginya rĩrĩ tũgĩkauga nĩ kũnyua maĩ maya rĩngĩ tũkorwo twakinya Mombasa na tũrĩkie nderetia rĩu ndauma Kayole ngĩũka haha Nairobi Marindi bus
ndaiguaga kwĩ Mombatha ndaiguaga Mombatha gũtiko kũru mũno na biacara ona ni noguo njiguaga niĩ ngĩhũra marindi bus hĩndĩ ĩyo ndiũ kana we nĩ wagĩkorwo marindi bus ciakorwo ciathira ngĩrĩ wa before hanini gũkĩra hĩndĩ ĩyo twarĩhaga 350 niĩ ngĩhũra Mombatha no ndiathiaga Mombatha njũĩ no ndathiĩ gũkora gũtirĩ mũndũ ndoĩ Mombasa na ndiarĩ andũ aitũ kana kĩ no ũndũ wa gwĩtĩkia tondũ mũndũ endaga gũ take step of faith mũtũrĩre ũyũ no nginya ũgatĩkaga makinya ma wĩtĩkio to nginya wone njĩra yothe to nginya ũkorwo atĩ wĩna njĩra yothe wamĩona kinya mũico no wakinya ikinya rĩmwe no wakinya ikinya rĩu rĩngĩ Ngai nĩ agwĩka atĩa nĩ akonda icio rĩ niĩ ngĩkinya Mombatha ndakinya Mombatha tondũ gũtirĩ mũndũ ndoĩ ndarĩ na ngirinya na ngirinya ndakombete kanda twĩkaraga nayo kũrĩa Kayole etagwo Mwaura na rĩu nĩ atuĩkĩra mũchungaji etagwo Pastor Mwaura akĩhe ngirinya tondũ nĩ arĩ mbere nĩ arĩ na kawĩra niĩ ndaikũrũka Mombatha na ngiri ciakwa 4 no cio ndĩraruta 350 ma fare na kĩ thikũ ndaikarire thikũ 3 kũu Mombatha thikũ ya kana ngĩũrũra kũu tondũ ũrũraga kũu ngĩmenya ũrĩa ingĩka ngĩcemania na mũndũ ndĩ form 1 warĩ form 4 ndamwona ngĩmũririkana ngĩmũgeithia kĩ ngĩmwĩra njũkĩte gũkũ na ndĩretha ũrĩa ingĩhota ku import kũrehe indo kuma kũruta indo cia handũ ya Mombatha ngarehe Nairobi kwendia tondũ ndamenyete na ngirinya kanda ĩyo ĩkĩona mũndũ no akorwo na mbia ĩgĩtuĩka serious ĩgĩnjĩra na rĩu wĩna mbia ta cigana ngĩmwĩra ndĩna ngiri rĩu ndigĩti 3 kanda ĩgĩtheka kanda ĩtagwo ng'ang'a amboreke ithekere o hau yathekera rĩ reke tũcoke tũigue yatheka nĩkĩ gĩacokia gĩthiĩ na mbere mwĩroreri rĩu nĩ ikereka rĩa mbere rĩa kũmenya no tweta Martin Kamau tũcoka ikereka rĩa kerĩ kũmũnyitithania Martin na kambuni ya Angaza reke tũkorwo twakunda maĩ haha na ũkorwo wagĩka maũndũ merĩ ona gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ oke mĩtambo-inĩ ya Kameme TV thutha wa kahinda gatarĩ coho. Gũkũ mwĩrori wa Kameme TV ngwĩra maũndũ mega mekĩka rĩrĩa twakorwo tũgĩkunda maĩ na korwo ngĩthekio nĩ ndeto no kĩnene kĩrĩa ndĩramenya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ to nginya wone barabara yothe njĩra yothe kana kĩng'aratua kũringana na mwarimũ witũ to nginya ũkĩone gĩothe no atĩ ũngĩkinyũkia ikinya rĩmwe nĩ ũkorwo ũkĩona kũu kũngĩ nĩ ũndũ wa mathaa handĩra tũthiĩ ihenya tũkorwo tũgĩkarĩkia ndereti ĩno Kamau ndakorwo mũgeni harĩ ithuĩ nĩ mũndũ wa mũciĩ no agĩthiĩ kũrĩa njamba nĩ yatheka nĩ yerekereria njamba yatheka ikirikia gutheka itarĩkĩtie gatagatĩ-inĩ ka mĩthoko yanjĩrire no twĩkire hũka ngĩmwĩra rĩu ũke wambagĩrĩrio atĩ nyambĩrĩrie ĩyo nyone mbia cia gwĩka atĩ gũtwaraga indo cia andũ ya Nairobi ũguo nĩguo natwĩkire hũka na akĩngombera ngiri ingĩ 3 no kanda njĩra na ngĩanjĩrĩria kwendia iratũ hĩndĩ ĩyo no Mombatha nĩ kũndũ kwa ũrugarĩ ndambĩrĩrie kwendia open cietagwo kito nĩcio ciugaga hĩndĩ ĩyo tondũ hũka no yendagia kĩrĩa kĩrauga hĩndĩ ĩyo kũringana na season ĩrĩa hana ndanagũra rĩrĩ ndanagũra maburi na maburi macio ndiĩ kana mathondekagĩrwo hũka tondũ ũkũrĩgũra ũmũthĩ riurĩrwo rĩũkinyie mũciĩ no rũciũ rĩtikaroka no gũrĩa rĩngĩ nĩkuo ngĩkĩambĩrĩria wĩra ũcio wa hooking na nĩ tondũ nĩ ndarĩ na wĩtĩkio na nĩ ndamenyaga atĩ nĩ ngũmĩka niĩ mweri ũmwe wakwa wa mbere gũtuĩka ndatuĩka hũka mweri wa mbere nĩ ndandĩkĩte hũka 5 we mwenyewe mweri wa mbere ũguo nda introduce kũu Mombatha ndatwarwo Kongoya ndendagĩria hau Kongoya mũromo wa kũingĩra thinacara ya rũcinĩ ndakoragwo hau 6 ngauma kũrĩa ndaumaga ngoka ngaroka hau ngendia open icio na ndarũgamaga hau no nginya ũkorwo wĩ mũndũ wĩ kĩo na wĩna faith andũ nĩ magakũgũra ngendia mũthenya ũmwe ndendagia pia ta 50 ciratũ tondũ ndendagĩria hau ngacoka ngathiĩ mwena ũrĩa wa ferry andũ arĩa Mombatha mwena wa ferry hwainĩ tondũ hũka ndipendaga na multitude ndipendaga na ũingĩ wa andũ harĩa andũ maingĩhĩra hena andũ ingĩ nĩho tũthiaga rũcinĩ andũ matiragĩthiĩ Kongoya kũgĩra mboga marigiti na kĩ ngamakora hau ngamenderia thaa 8 gĩkinya ngoya kĩrĩa ngũnia yakwa ngaigĩrĩra kĩande ngahaica matatũ ngathiĩ ferry koguo ndakĩrutĩra wĩra ũcio wa hũka na ngĩkorwo nda succeed mũno as a hũka na ngĩmĩkire rĩtwa rĩega mũno Mombatha kinya ũmũthĩ ũyũ ona andũ mathikĩrĩria me Mombatha hũka arĩa amwe matigarĩte twakorwo nao marĩ okuo
ndathie Mombatha no ndimakoraga amwe na amwe already nimakijoinire nĩtũrutaga wĩra na hamwe nao arĩa magĩtĩkĩria kũruta wĩra ũyũ ndutaga kuma kũrĩa Mombatha ona ta branch manager wa Mombasa branch ya Gaza arĩ hũka tokorwo twĩ nake koguo na njĩra nini rĩ ingiuga Angaza nĩ ya mahũka rĩ nĩndahenania no uge mahũka nĩrĩa hana rĩtwa inene ona hatirĩ thĩna nĩ rĩega mũno tondũ nĩ ũguo nĩguo twarĩ na kinya ona ũmũthĩ njugaga atĩrĩ ndĩrĩ original hũka tondũ niĩ ona wĩra ũrĩa ndutaga Gaza broti iria nyendagia niĩ gũtirĩ mũndũ ũtahotaga ku afford tondũ ũhoro wa hawking nĩ affordability hũka twambirithĩte atĩrĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe ũrenda kũgũra nĩgetha kĩgũrwo gĩkorwo kĩ affordable ona iburi ndũkũrehere 1000 iburi kinya iratũ twarehaga na bei mũndũ akarigwo atĩrĩ gĩkĩ nĩ kĩa mabiũ no nĩ kĩratona nĩ kĩega tondũ ithuĩ tũthire twa source kũndũ kũrĩa rĩngĩ mũndũ wahingũrire nduka yake mũno kwendia akoe na dead stock tukabagia indo irĩkũ tukarehera mũingĩ kũrĩa bara na andũ makagũra koguo the same concept ya hawking niĩ nĩ hũthagĩra thĩinĩ wa Angaza na nĩkĩo hĩndĩ ya twambĩrĩria Angaza group 2013 nĩ twahotire gũkorwo tũkĩhiũka mũno gũkĩra andũ arĩa angĩ mambĩrĩirie mbere tondũ niĩ ndokire na concept mũndũ hũka ta niĩ ũthũkũma 300 na 500 o mũthenya mama boga ũyũ ũthũkũma 200 na 300 angĩteithĩka atĩa niĩ rĩu meciria makwa ndĩciragia na njĩra ta ĩyo na ngagũkenera mũno tondũ no akorwo ũkĩngunyĩra maũndũ nginya marahutania na 200 o mũthenya nĩ ũkorwo ũgĩkunya no kĩndũ tanĩra mwĩroreri na wega hakwa nĩ gũgũthomera ngamenya nũ ndĩroka gũcemania nake mbeca wanate ndũnanjia Angaza yoke kũrĩte ũguo ona tĩri wa mbere tiguo ũkoragwo naguo mũthĩ ũyũ ta tũhutĩrie nĩkĩ gĩathire na mbere ndauma Mombatha rĩu mũndũ nĩ akĩgraduataga mũndũ agĩtũra handũ hamwe na watuĩka hũka ndũkanetĩkĩre gũtuĩka hũka forever no kinya wĩtĩkĩre gũkũra ũkũre ikinya rĩu rĩngĩ tondũ mwana aciarwo ongaga iria ameria magego akanjia kũrĩa ndagĩthiaga na mbere na kuonga koguo nani ngĩkinya refu ũyũ ũngĩ ndoka Thĩka ngĩkĩambia kawĩra kangĩ na kawĩra kau ndambia nĩ ndahotire gũcokanĩrĩria 150 na tondũ ndaiguaga athuri arĩa ona baba nĩ ndaiguaga na guka makanjĩra atĩrĩrĩ mũndũ ũtarĩ ng'ũndũ ti mũndũ ũcio nĩ mũthĩni rĩu hakiri ici ciakwa nĩ cianjĩraga harĩa mangonera mbia na tondũ ndĩ hũka ngambia ngoreka proti onokorwo nĩ 40 by 80 tondũ ndamenya bora ngorwo ndĩ na kĩ niona tondũ tĩri ndũbuthaga nĩ ndaigua athuri makiuga ũguo ndĩna mũrata ũragũrire ĩka igĩrĩ ndikana na gũkũ Naroko thĩinĩ citiarĩ na goro no wamũria ona nĩ mũgũnda atagathiĩ no augire niĩ ingĩkua ndĩna ha gũthikwo hakwa ngwĩciria rĩu rĩciria rĩu no rĩo nĩguo na tondũ ndamenyaga ta rĩu kũringana na status yakwa na mawĩra marĩa ndĩraruta ingĩaga security ya property mbeca itigĩkaga na mbeca itirĩ investment ndũkanahenio mũndũ atĩ mbia no ige bengi ĩkorwo investment that is not an investment nĩ ũkonvert mbeca icio ũcitue kĩndũ gĩgĩtũra wĩho kana ũtarĩ ho tondũ mũgũnda ndũngĩkĩinũka naguo tondũ na gĩkorwo ndĩna ĩka 1000 ndinoka nacio haha no mbia no njũke nacio haha na ngũnia no mũgũnda ndũngĩkua harĩa ũrĩ koguo hĩndĩ ndanyitire ngiri cia kũigana rĩa 50 ngiuga nĩ ngũgũra broti na nĩ Thĩka hĩndĩ ĩyo Thĩka mwaka wa 2005 tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ mwaka wa 2005 gũtiarĩ na goro ũguo mũno nĩ tondũ property ikoretwo nĩ ũndũ ũrĩa andũ marathiĩ mongererekete na population na mĩgũnda ndĩaramaga makĩria ũrĩa yarĩ na mũgũnda ndĩcuyananaga koguo mũgũnda ũthiĩ wĩkĩte atĩa ũgĩte goro kũrĩa twetaga werũ kũrĩa twetaga icagi-inĩ nĩ gwatuĩkĩra mataũni thaa ici koguo harĩa Thĩka he handũ hetagwo Njomoko njĩra ya kwambata na Gatũndũ North Mang'u ngĩgũra broti ciendagio hau na mũthuri wendagia hĩndĩ ĩyo na ngĩrĩha ngiri cia kũigana rĩa 50 no magana 3 ma 50 na niĩ nĩ ngorwo njĩtĩkĩtie atĩ niĩ ngĩruta deposit ya kĩndũ nĩ ngorwo njĩtĩkĩtie nĩ ngũhota kũrĩkia thirĩ koguo ndĩmakagio atĩ no nginya ngorwo ndĩ na mbia ciothe koguo igana rĩrĩa 50 nĩ deposit ya broti rĩu nginya na deposit na tũgĩthiĩ kwa wakiri tũkĩandĩkana na maũndũ mothe no thutha wa mĩeri ta 3 ũguo ĩgĩũka tũgĩtwo ningĩ mũcemanio ũngĩ nĩ mũndũ ũngĩ akiuga no amenye inyuĩ mũrĩ akone mũrenderio mũgũnda wa no mũndũ ũratwendeirie nĩ brother ũrĩkũ yoyo koguo nĩ maceaga rĩtwa na niĩ tondũ rĩu no amenya hũka ũrĩa mũndũ athũkũmaga mbeca na hinya nĩ ndaiguire ndaturwo mũno ngĩigua mũndũ ũcio kaingĩ mũgera ngero no ngĩcoka ngiuga atĩ mũndũ ona ingĩmũgera ngero ningĩ tũtikũhĩtania na Ngai ngĩra Ngai ndeithia no mũndũ ũcio ndamwethire na rita rĩa mbere hĩndĩ ndamuonire Thĩka harĩa twacemanirie tondũ ngĩrĩ o mũndũ hinya ndambire ngĩmũkua na ng'ong'o ngĩmũtwara
rika borithi kimwigira kaunta-inĩ harĩ igũrũ makĩnjũria nĩkĩ mũro nĩ mbeca cia mũgũnda wakwa arandunyire na niĩ andikĩre na mbeca nyingĩ cia gũtunywo anduna iria ciothe ndĩrarĩ nacio mbeca iria nacio mũhuko hĩndĩ ĩyo ena ngiri 30 akĩruta akĩnekera ngiri 30 ndathiĩ na mbere ngĩthiĩ na mbere na gwĩciria ũrĩa ndĩratunywo ngeremwo nĩ kũruta wĩra ngĩona kĩũndũ gĩkĩ nĩ ta kĩũndũ gĩa gũka kũ discourage mũtũrĩre wakwa ngĩra Ngai nĩ ngũriganĩrwo nĩ ũhoro ũrĩkũ na tondũ no we heanaga niĩ thiĩ na mbere na wĩra na niĩ tondũ ũndũ ũrenda kũ discourage nĩgetha ndikanagũre tĩri ete njuge nĩ gũkona naguo niĩ ndigwĩtĩkĩra ũhoro ũrĩkũ ngĩhoya Ngai wakwa ngĩra Mwathani atĩrĩrĩ ũndeithie niĩ hote ku understand ũhoro wa mĩgũnda tondũ ndona nĩ gĩtunyanagwo no rĩu ona hĩndĩ ĩyo gũtiatunyanagwo mũno mũgũnda irigwo atĩrĩrĩ na tondũ niĩ ndambĩrĩria gũtunywo gwĩka atĩa Ngai ndeithia arani ũhoro wa mĩgũnda kuma hĩndĩ ĩyo ngĩanjia gũ-source athuri arĩa akũrũ arĩa mandiraga na mĩgũnda arĩa moĩ mũgũnda ndona chance ngaikara na mũndũ thĩ tanjĩra ũhoro wa mĩgũnda ũrĩa thiaga makahe history na kĩngĩ understand maũndũ maingĩ mũno concept cia mĩgũnda mĩgũnda ũrĩa yakwayagwo history cia mĩgũnda tondũ hĩndĩ yothe hĩndĩ ũratunywo kĩndũ ta mũgũnda mũndũ atunyagwo nĩ kũndũ wa kũmenya history ya area ĩrĩa ũragũra koguo hĩndĩ ndagire na knowledge ya mĩgũnda ndĩ promisete Ngai atĩ ingĩkagĩa na knowledge njega ya mĩgũnda wa mbere niĩ nĩ ngateithĩka tondũ nĩ ngagũra kana ndigakorwo no nĩ ngateithia andũ arĩa angĩ makorwo naguo matigakorwo nĩ magakorwo tondũ niĩ ndĩ mũndũ wĩ ngoro nene niĩ no ngonwo na thiĩ na mbere tondũ ndĩ faith nene mũno no he mũndũ ũkonagwo agakua ngĩũria Ngai andũ tacio rĩu mekagwo atĩa nao Ngai ũkandeithia nĩgetha niĩ ngamateithagia nĩgetha matigeke atĩa hau niĩ nĩho kĩoneki kĩa Agatha kĩambĩrĩirie rĩtwa rĩu nĩ rĩega wahũthĩra kwĩyũraga tondũ arĩrĩ ngĩrora ndũmĩrĩri citũ iria ndĩmerire moke ndona nĩ maraciandĩka na amwe nginya makahũthĩra rĩtwa rĩu kwĩyũraga nyambie njuge hena mũndũ ũretwo Emmy Frank ũcio nĩ mũini akauga ng'ũndũ na wĩikaro tuned nĩ wega mũno no ngathiĩ ngona mũndũ ũretwo akauga geithia Mr Kamau ũmwĩre ahe tondũ ndirĩ wĩra na nĩ nyendete ũcio agetwo Mwangi ndĩ Nairobi niĩ ndũraga ndeaga mbeca na deals fake nginyagia ngeciria kwĩyũraga no nyende kuonana na Mr Kamau Angaza andare makĩria ũcio agwĩtwo Henry hena ũngĩ haha ũretwo Jerry kuma Ngong ũcio akauga Kameme how can I join ũcio nĩ ngoragwo ngĩkũnengereria ndona ndũmĩrĩri ciĩho koguo ngĩtwa gĩkuona gũkorwo akĩgerera mathĩna maingĩ ti andũ othe me hinya mũno na mahotaga kũmĩrĩria maũndũ maingĩ na hĩndĩ ĩrĩa mũndũ athũkũma mbeca ciake wacokanĩra tondũ gũtirĩ mbeca cionekaga ũguo ũgathiĩ ũkoya handũ sincerely mbia cierirwo mũno hĩndĩ ĩrĩa ũngĩkonwo ti andũ othe me hinya niĩ ndecirie ngiuga atĩrĩ niĩ no ngono na thiĩ na mbere andũ arĩa matarĩ na hinya mũingĩ ũguo mangĩka atĩa koguo nĩ ho ndambĩrĩirie kĩoneki kĩa Gaza na ngĩregister thĩinĩ wa Isaia 60 phase 1 ngĩona atĩ harĩa maandĩko maugĩte ũkĩra ũcangarare nĩ tondũ ũtheri waku nĩ ũkĩte niĩ hau nĩho ndarutire rĩtwa Anga ngiuga atĩrĩrĩ niĩ Ngai ũngĩhũthĩra ngoro ndĩ ũtheri andũ arĩa manatunywo wamatũma kũrĩ niĩ matigatunywo tondũ rĩu ona ndĩrenda wĩke atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa ũtheri ũcio wa Mwathani rĩ wĩre mũndũ ũrĩa wĩ harĩa kĩanda nĩkĩ mũkorwo mũgĩka harĩa ngũiguĩte ona ndĩna magana makwa merĩ o mũthenya no ngorwo ngĩgwatĩra mũgũnda tũkĩrĩkĩrĩria mwĩre kĩrĩa ngĩka ũndũ ũrĩa ingĩenda gũtara mũthikĩrĩria wakwa wa mbere nĩ kũmwĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe Ngai akorwo na mũbango wa magegania nake wĩkĩre hinya ndũkanakue ngoro kana wanakonwo kana wanageria maũndũ makarema geria o rĩngĩ no thiĩ na mbere ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kuga atĩ thĩinĩ wa Angaza tondũ ngĩruta wĩra na kambuni ya Angaza Real Estate nĩ tũkoragwo na Angaza Real Estate na nĩ tũkoragwo na mwena wa Sacco ũrĩa ũteithagĩrĩria andũ nĩgetha ũgacĩbũ mbeca nini ũkahota gwaka hihi kana ũkahota kũgũra mũgũnda kana ũkahota kũrĩhĩra ciana ciaku thukuru kana maũndũ marĩa mangĩ nĩ tondũ saving culture nĩ kĩndũ kĩa bata mũno niĩ mwenyewe ndĩ product ya gũsave handũ hau ndikũgwetete hĩndĩ ndarutire wĩra wahũka mũno kahinda karaihu mathaa matũteng'ereirie biũ ũndũ ũrĩa ingĩenda kuga atĩ kwa Gaza nĩ tũrũmbũyagia mũndũ wa kĩrathi o gĩothe na kuma ciringi 200 kwa Gaza ciringi 200 tu o mũthenya nĩ tũheaga mũndũ mũbango ũrĩa ũngĩgĩa na broti koguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ ndahetwo opportunity ya kwĩgĩra ng'ũndũ ona angĩkorwo nĩ 40 wone ha gwaka kana ha gũikara nĩ wega reke ngwĩre
haha ndanakorwo ngĩenda kũhatwo mwĩroreri wa Kameme TV ciringi ni 200 o mũthenya ona niĩ nĩngũkorwo ngĩetha ciakwa no itanetha ciakwa ngũnengererie kauge ka ũmũthĩ na ũge witũ ũmũthĩ nĩ atĩ ũngĩenda gũtherema wendi-inĩ wa nyũmba uma mĩbango ya thirikari thutha ũngĩenda gũtherema wendi-inĩ wa nyũmba uma mifango ya thirikari thutha nĩ kuga atĩa ũkorwo ũkĩmenya ũrĩa thirikari ĩna mĩtaratara mifango yake okorwo nĩ gabarabara marenda gũthondeka handũ okorwo nĩ maĩ maratwara handũ menya mifango ĩyo na nĩ ũkorwo ũkĩmenya wega ũhoro wĩgiĩ wonjoria nĩ njĩtagwo Njũgũna wa Ng'ang'a na ngwĩraga haha gĩathĩ gitũ nĩ gũkũrehera andũ ahũrani na tũtigakorwo tũkĩgũithia gĩathĩ kĩu Ngai arokũrathima nĩ tũkwendete twĩta Kameme TV